Gĩkũyũ augaga mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, na ũũ nĩguo anake erĩ kuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩteithĩka kumana na kĩo kĩao na kwaga kwĩnyarara. Mũngai Gathogo wa ũkũrũ wa mĩaka 26 na Joseph Mũhĩnja wa ũkũrũ wa mĩaka 35 makoretwo makĩruta wĩra wa gũthondeka itanda cia ICU, na ũkirĩrĩria wao nĩguo ũtũmĩte wĩra wao ũkũranwo nginyagia nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Tũgatũma mainjinia gũkũ kuma Ministry of Industry, Numerical Machining Complex, nĩgetha moke marore ũrĩa maracithondeka na magerie kũmonia hihi kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mangĩka nĩgetha mahote kũhũthia wĩra na kũhanyũkia wĩra. Matanaingĩra ũthundũri-inĩ ũyũ, marĩ arĩmi a ng'ombe, na hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wahũrire hũndi gũkũ bũrũri-inĩ, makĩambĩrĩria wendia wa sanitizer na irembeko cia maniũrũ, na thutha ũcio magĩũka na rĩciria rĩa gũthondeka itanda ici ta ũrĩa maratũtarĩria. The COVID thing came, it made all business come down and my market started reducing, and I saw myself I'm no longer in business. So I had to think of something that I can do which is has ready market, and that's now why I decided to start the work of sanitizers, and later on I decided to innovate and began making these beds. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩ mahotete gũthondeka itanda inya, makiuga gũthondeka gĩtanda kĩmwe nĩ gatagatĩ ga ciringi 40,000 na 45,000, no makiuga kwendia gĩtanda kĩmwe nĩ ciringi 65,000, gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa maratũngana namo. We have made around four beds. Eh? Currently, the government has taken up one. The challenge we are having is that we don't have enough machineries. Eh? We don't have even enough finances to pay the labor-based skills that we need. Ũthundũri ũyũ nĩ ũgucĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atũme maabitha a thirikari kuma rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu, harĩa andũ aya erĩ marutagĩra wĩra, kũrĩa merĩirwo nĩ mekũheo kandarathi ya gũthondeka itanda 500. Mũhe order ya itanda 500 nĩgetha akĩhote gũkũria wĩra ũyũ, na ndakĩmwĩra agĩbange nĩgetha wĩra ũcio wakĩambĩrĩria akĩmenye atĩ wĩra nĩ mũingĩ na to itanda cia thibitarĩ, tondũ corona nĩ ĩgũthira. Gĩko gĩkĩ no kĩonereria kĩa atĩ thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa indo iria irathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa makoretwo makĩranĩra. Ũteithio wa bũrũri ũyũ ũkuma mbeũ njĩthĩ, na nĩguo nĩ tũrona nĩ metĩkire ũrĩa amerire, tondũ nĩ amerire thiĩi mwĩcirie na thiĩi mwĩke maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri witũ kahinda-inĩ gaka. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.